atumia maraya akamaraya to maraya ni arume riu arume ni maraya ni maraya maraya niguo kuri uthimo tumia mu maraya ni mukawa maraya mutumia ura tai na muka no ni mu maraya au tai na muthuri ni muka wao riu na no kuri jangiri ni ura wina muthuri no ne umaganja ebo je wathile London na ni enda kuhingicwo ne gatumia gakuru ahoire Ngai akiaga ciugo cia urie gwitigithukania na gatumia kau kamwenda gakuru ndio Ngai mwathani ndio kile guku ni wa 18 ndio geke mutumia yake what is that what did you just say you say that is say that again say that niguo oririe mugikuyu agikirwo neke ero agikiuga ndikwenda wa mundu rigo ngiuga kiu age confuse diamond weno confuse diamond weno maraya ri akamaraya ri aige ao no tege ao othe gutiro tari element yogo no ro kibe iguru muno nikyo mundu me wothe wanathie kou ndwanaga kuria mai uhuragirwo mix itumbio geciria ni omelet no ni tumai wathi kwa mu maraya mukawa maraya ndukamarume ni akamaraya ukarugirwo gatumbe basa ndio kayumbie mundu ati urenda kuria mango kuiria hiku uikarete ugu haria na ka boxer nere wi kuiria hiku ni hena kayeru keho riu tumai tu ni twa yeru ma huthira maki ndui ni ugo mai ni ugo wa gukunaga ni ukage kaingi ni Yes. Hello guys. How are you doing? Ndamugeithia arata kwa Moyaga. Ngai ni mwega hingo ciothe. Na hindi ciothe Ngai ni mwega ni murakiona ni aturathimite na mbura. Handu ha ni ndira record like a week ago na harari homu muno. Na riu ni turakiona Ngai ni aturirie mbura hagatwika kakirini kega we. Na he mundu ndronire akinjuria guku ni kuni recordagira. Ngwiraga ndekodagira Sahara West Hotel na ngwiraga ungenda hihi kurehe ciana ciaku muke muthakire haha uguo muke murie kanyama guku ni kundu kwega muno na gwa bata muno na producer ni Junior kunjikira namba ya Sahara West Hotel hau uguo ngwiraga ni mwena wa Rwaka na Rwaka ungiuria Sahara West ukawa Sahara West wiha ni ukwirirwo anyway karibu sana njoke ngurikania ndina project njeru ndagwitire last week ndagwitire on Friday na project ino by the way tondu i handu hega muno ni dronire yakorwo ina response njega muno ngakona andu ni marahura na makabuka magathi makona ni handu hega makabuka uguo ngwiraga wona ndanirira project teno ukehika nayo niguo ndigathire ndugakiugage ati nduraga njuga no ngaigithia gwa SYMO na ngoraga ciithiru ni ndagikwira tiga gweterera ethire kana weterere ati tutige broti igire niguo ratengera ihinda ni riri tiringi na ngwiraga broti cia tayari lands and housing ni very genuine broti cikoragwo ci handu hega broti cikoragwo na title beire ndirakugwetera hana including title deed na ngwiraga ati ono korwo bitari na mbia icio ciothe icio ngukugwetera ri ni maheanaga chance ya kureha na installment mugakiaria na muthuri ugwitwoka mori kana ukahurira tukari ukanjira uri kuriha no ukariha ukiagira na handu haku broti ici cie mwena wa matu handu hetagwo Katutu na ni mita 400 kuma barabara-ini ya Arami barabara ĩrĩa twĩtaga the Greater Northern Corridor mita 400 na barabara ya kuingira mugunda broti icio cihutĩtie barabara ĩyo mũgũnda ũcio ũhutĩtie barabara ĩyo ya kuingira mugunda na hau ngwĩraga he town center ĩtagwo Kabati town nene muno na kuma harĩa mũgũnda ũyũ nginya Kabati nĩ kĩndũ kilomita 5 kũndũ kũu kwĩna maĩ kwĩna ũthii wa na mbere kwĩna mĩciĩ ya gũikara yakĩtwo andũ meku nĩ maraikara andũ meku nĩ mararĩma na nĩ kũndũ kwega muno kwĩna amenities ciothe iria ũngĩkorwo ũgĩbatara nĩ ũndũ wa mũgũnda na ngagĩkwĩra atĩ tũtinangĩtie size ya 50 by 100 na 50 by 100 tũkakwenderia ciringi 130 cash very affordable bei njega muno na wakĩkorwo ũtarĩ na 130 ũkwamba ũigĩrĩre deposit ya 50,000 balance urehe na mĩeri 6 no riu wakĩrĩha na installment ciũka 150 ikatiriri na thaici na ihenya ruta thimũ yaku woe namba ĩno 0715999909 hũra thimũ ĩyo morie na kamori mwĩrĩ ũrĩa ũrenda mwĩrĩ ũrĩa ũhana ndũgetigĩre kana ona niĩ ũhũrĩre 0724333313 na twakĩaria ũguo
nĩ njũĩ tũtikũranwo na tũtikũriganwo na hanini na niĩ ndigagũcokia. Thank you so much, karibu sana. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũthuri mũtungatĩri baba witũ wanjerera ngoretwo ngĩrwo nĩ andũ we SYMO ũcio mũthuri ũrĩa tũkamwaga kũu tarĩ ho rahutirie andũ. No kĩbari no gwĩtĩkĩrĩka ndũgĩtĩkĩrĩkĩte mũno nĩ Ngai brother. Ndakwĩra ũteithĩtie andũ ĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ ĩ. Praise God. Na ũgĩngerwo wĩna ũgĩ wĩ igũrũ mũno. Na ndĩrakĩonia rĩu nĩ ngwenda gũikaraga hakuhĩ nawe rĩrĩa ndoka haha ngakũria mũtungatĩri wĩkũ ndũgĩũke haha ũrĩa kanyama Cuma rĩ no rĩu ti kanyama nĩ kĩndũ ndĩrenda kũrũmwo. Exactly. Cuma ĩno ragenge nĩguo koguo mũndũ mũgĩ rĩ atwana andũ ũgĩ nĩguo na gĩthĩire gĩthĩaga na ihiga rĩakĩo ndiri hende na he ngĩndaiguĩte no rĩu ndigũkĩmĩgwetera haha nĩguo anga mũndũ ekaga atĩa na gatirũ gake one nĩguo kũrĩ ndũĩ nĩ gĩkũyũ na ĩtarĩ mũting'o erĩ ĩhuragwo ngi nĩ nyene nĩ ndũ ĩtarĩ mũting'o agĩkũnja mĩũndũ na mũting'o iria ihura na mũting'o rĩu ngi ng'ombe rĩu iria ĩtarĩ rĩ no ĩhũrĩirwo nĩ nyene rĩu egwo nĩ Ngai nĩ nyene andũ atũme nyoni nĩ ndanyita hau koguo rĩu gatirũ no ũkĩage nĩho ngwendaga gũkũbundithia kau no wage gatirũ rĩu Ngai nake etagwo Ngai tondũ aspecializaga rĩu na hau hatarĩ gatirũ ndakwĩra atĩrĩ no hage aya rĩu ĩyo yarĩ symbolic ya kuonania to kĩrĩa kĩu it is so deep very very deep ĩna meaning gĩkũyũ rĩ ndiũĩ kana maciĩta rĩu gĩthũngũ tũciĩtaga idiomatic expression one of the idiomatic expression ya kuga atĩrĩ I'm standing on fence ũkĩigua mũndũ akigua ũguo arakwĩra atĩ tikuga atĩ arũgamĩte rũgiri hitirũgiri hatirĩ side aratĩka nĩguo nĩwona koguo rĩ ona gĩkũyũ nĩ twarĩ na idiomatic expression na ingĩ ciĩtagwo thimo ĩni na gĩkũyũ gĩthiĩte gĩgĩcambicũkaga nĩkĩo tũroka tũgĩbundithia andũ na tũmabundithie gĩkũyũ kĩega nĩguo SYMO tũirie atĩa niĩ ndĩrĩ okuo wega na ngagĩcokeria Ngai ngatho amen na weekend yakwa ĩrarĩ ya kĩrathimo wakiona Ngai nĩ atũhete mbura ũcio nĩ ũndũ ũrangenia mũno kwĩna rĩera nginya rĩega ona ndĩraigua ihu nĩ rĩingĩrĩire the sky is pregnant no kure anytime nginya thaa ici ona thaa ici no iure gagĩtharania cũnĩ itũ tondũ twarĩkia nĩguo rĩu niĩ ndĩ mũrathime na family yakwa and actually I didn't know atĩ family yakwa nĩ kwendete ũguo wĩ celeb gwakwa nyũmba aithuĩ ũka gũcera wĩ celeb nyambe njũke saini na autograph kũu andũ nĩ maikaranagia okay ti kũhũthania no impact ya mũndũ ĩmenyekaga in absence nĩguo rĩu ndanjirie rĩu gũkĩona marauga haya kumbe mnajuana na huyu nini ndirona kata twĩkorwo tũwaine imagine they are just happy about it na magakiuga chemistry ĩyo nĩ njega nĩguo mũtumia wothe wĩna ihu rĩ na ndĩrauga tondũ mũtumia wakwa no handa na niĩ ngakota njohire nĩguo athiĩ gũciara rĩ ruo rwage gũka rĩ kana aturwo mũno angĩturwo mũno ĩkũrũmwo wone agĩtia painkiller atĩ ruo rũthire ũcio ti mũndũ wa gũciara nĩ mwana arenda kũraga nĩma tondũ ũngĩgĩtia painkiller no rĩu mara moja ruo nĩ rũingĩhire mũno rĩu ona ruo nĩ rwethagwo nĩguo ũkaheo dose nĩgetha ruo rũbocwo nĩguo mũtũrĩ ũyũ tũtũraga mathĩna nĩ marĩ marũngo na kũrĩ andũ mendaga kũiguĩrwo tha nĩguo rĩu ũngĩona mũhunjia ũrahoera mũndũ akĩmũiguagĩra tha atĩ tondũ mũndũ ũcio ena thĩna na mũndũ ũcio ndarenda kwĩrutĩra mũndũ ũcio nĩ gũkũnina arakũnina ruo nĩgetha rume kana mahira nĩgetha nĩ kũhinywo mahinyagwo nĩ kũhinywo ihu harĩ hinyagwo kũhinywo rĩu ũhoro wa gwĩka sugar coating ya ũhoro ti wega nĩ wega kũhe andũ ũhoro kiumbũro mũndũ ũcio akũmene no nawe nĩ wamũteithia tondũ na kiugo kiugaga kaba kwĩra mũndũ ũhoro gĩtaũ gũkĩra kũmũmumunya na wĩna ũhinga na papasi ya tabarĩra ĩno rĩ nĩ kũhe andũ ũhoro gĩtaũ
na kumageria kumacokia nigetha mamenye haria mburi yateire muriha niguo toro ringi ne mathiete muno magathie kuraigu na matirenda gucoka niguo na asiyejua huuliza ni kweli ndia ikuaga muthambiri yuka ni wige kuyo kiu ndia ikuaga muthambiri gukua kana gukua o ri ungenda o raini ire yothe ungithie o gukua ciothe ni gukua niguo ndia ikuaga muthambiri niguo wenda ni gukuo kana ni gukua ciothe ni kindu kimwe hau niho uwi muno gwitubirira we expect you are a professional swimmer no hau witubagira niho wathira andu magatigwo maurite na ni aroe gwitubira riu koguo ni kuri andu mari kindu twitaga assumed excellence ati one kimeni wanje barigura kimeni utahitagia na matiendaga kwirwo niguo na ugoku guti mundu igana kwa igana nima mwagiriru na mukinyaniru niguo ona Jesu agikaniria andu akiuga mundu uria mwagiriru ni Ngai ngai kunjita mundu mwega niguo Ngai ni gututhondeka aratuthondeka na roho wa Ngai oka thiini witu kiria atuheaga spirit of excellence niguo gwika maundu na ugaciru tondu tikameka ringi very true na purpose nene muno ya gwitikia Ngai na kuhonoka ni kuhuthirio maundu nigetha uhote gwika ni ndicire na githungu my brother na tigwitia so that you are able to do things with a lot of ease within the shortest time possible no uhote kuga uguo na ti kurap so that you are able to do things with a lot of ease within the shortest time possible so that you are able to do a lot of things with ease within the shortest time possible perfect that is the real meaning ya kuhonoka niguo roho ucio wa kung'eng'ana ukehera na hatire kuhonoka hatari grace niguo grace ni GRACE that means God reaches at Christ's expense yani Ngai atukinyagira na thogora wa murwe na ithuĩ tukamukinyira na kindu gitagwo faith rwanyita hatari witikio tutingikenia Ngai na tutingimukinyira he maundu twikaga tutari na witikio ona no ubatithio ugekirira but you have no faith metagwo dead works ni Ngai ona wikio hiki weruhie kihiko no nduri na witikio no ndu cioreka and without faith no one can praise God riu tofauti ya faith ne fear uthamaki wa saitani upropagitagwo na fear kwendia guoya na nikio muraika acera aba kwira their peace kugia thayo na mutige fear not tondu Ngai tutimutungatagira na guoya and the word fear stand for FEAR that means false evidence appearing real oira wa maheni ohana tare wama utindikiriirio koguo riria wetikia ri guoya ni kwehera weheraga undu uria wothe ureko tena witikio kiria kiho ni guoya koguo wira uria turaruta munene SYMO ti kwendia ria andu guoya niguo ni kumahe witikio mehoke Ngai niguo ta riu mundu agithie kuri athuri mahana tari o mohigiriire uhoro akerwo amahe mburi ya maitho kana ya kuhata mai teburi yako hata mai ni kuri mari ndu magutiyetwo no mundu wamite ni wamereire mundu andu me vituko gukigwa nginya mundu mugima agikwira umunengere mburi oreri ni akuririre yes no ukihota kuri haya he mutumia uturite na thiri atana ciarwo he mundu uria wa muciari waciarithirie mamu wao ndikuju waciarithirie mamu wao ri ni endaga cuka cuka ucio kirega kurutwo riu uyu aturaga eciriti ena thire wake wa cuka to ore ha muciarithirie taru mundu uria wandugamirire tondu etagwo tawe no etagwo Simon urandugamirire ngirua ri mutiri ri etagwo SYMO okaga kanjira no nyende kuona handu hau ndingiamugiririe ni ma o muthenya maita ta matano iko ithano umuthi agiuka njire no ende kuona ndetekira anointing ni hahonire anointing iri yari nayo yari ya hindi iriku ya hindi yo watuika ndaraca era ageria muno ora airport ugithia airport ori juni uthiangaga ri
nĩ kũrĩ matinga maikaraga kũu matinga maingĩ marĩa maikaraga kũu nĩ ma kũgucia ndege yarega kũruruma rĩ ĩranũĩ rĩ nĩ ĩtindĩkagwo kana ĩkagucio no itinga rĩtiũmbũkaga rĩarĩkia rĩcokaga parking bay nĩguo nonyita kũrĩ andũ ũtũũro-inĩ waku nĩ matinga mokire maitinga ndarĩ ti wa kũmbũka akũgucia ũmbũke yes ini kaindu kanareke nduĩke itinga hata in one time no tuĩke itinga ũtindĩka mũndũ tiga kwenda ngururi ĩndũ atindĩka mũndũ ũcio ndaruruma tigana nake hihi no nani agĩgĩthiĩ nani thiĩ ndigagĩtinde hau no wega gwĩciria ũguo no nyoni ya kũmbũka rĩ ĩmenyekaga ĩthĩ SYMO ono taugĩte we ndũrĩ itinga imenyekaga ĩthĩ every performance has indicators nĩguo na live ĩno tũikaraga rĩ is about improvement and maintenance okorwo ti kũ-maintain na maintain then improve nĩma he mũndũ ũgũthiĩ akagũra mũgũnda handũ na nĩ amagũraga mĩgũnda na thiri ndekwenda kũmenyeka nĩguo mĩatũ yake agagũ surprise nginya mũka ndaramwĩra nĩ kũmũthamithia tu wamũria agakwĩra atĩrĩrĩ gũkũ nĩ andũ njikaragĩria nĩ he language andũ mekĩraga content atĩ ya kuonania nĩ humble nĩguo gũkũ ngoragwo ndĩ messenger gũkũ rĩ ndĩ messenger arĩ mwene kuo ũrakwĩra ũguo nĩ no ũtuĩke messenger raithi mũno gũkũ rĩ tondũ no aria ciugo ĩni ndĩragĩcemania na ndagĩtarĩ akĩintroduce mũtumia akũruta wĩra thibitarĩ akĩintroduce kũrĩ ithuĩ atwĩra atĩrĩrĩ tell him I'm just a cleaner here na nĩ ndagĩtarĩ Ngai yani areikia level ya mũndũ wetagwo Mephibosheth you remember Mephibosheth kũrĩa Rodeba athiĩ gwethwo nĩ Simba augire atĩrĩrĩ mũthamaki arenda atĩa na niĩ na hana ngui oyo na hana ngui ũrĩa honokia angĩ marũgamaga kanitha akĩruta wĩira mũthikĩrĩrie ciugo mũtigathikĩrĩrie mũgambo angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie no wĩine ũreka atĩa mbere ya andũ niĩ ndĩtĩri gĩthegethege ti niĩ mwega SYMO Ngai nĩatũtuirega nĩma na nĩkĩo aratũhũthĩra ndarahũthĩra araika we are not perfect no Ngai nĩaratũhũthĩra gaka nĩ gegũkuoya God does not call the qualified he qualify the called out one cokera nĩgetha mwĩroreri anyite God does not call the qualified he qualifies the called ones yes perfect Ngai ndahĩtũkagia ndetaga andũ arĩa mahĩtũkĩte etaga andũ arĩa ahĩtũkagia andũ arĩa eta nĩguo Ngai tacokera rĩngĩ God does not call the qualified ones he qualifies the called so tutige kwaria ta Mephibosheth no igua nginya rĩtwa rĩhana mũrimũ Mephibosheth ũcio kwanza eonaga hana ngui nguo na athiĩ kwĩ Daudi rĩ he was suffering from a spirit we call inferiority spirit complex inferiority the opposite is superiority andũ arĩa meguoya matetĩkagia they can do it you don't believe in yourself they are so pessimistic ini opposite ya pessimistic nĩ optimistic ati we ndũrĩ ũndũ tarĩu na bũrũri ũyũ rĩ ũrathikĩrĩria andũ na niĩ ndirenda kũigua language ĩyo nĩguo ati nĩ kũritũhire ng'ano everywhere nĩguo na makabure nginya president ona hĩndĩ no kũragĩte kura because ũtũũro wao they are so pessimistic na Ngai nĩaracenjia because when you're pessimistic you can't have faith in God True. You can't have faith in God. The spies arĩa mathire go spy the land. They were so pessimistic. Marĩ na guoya. Mungire makiuga oi tũhana grasshopper. Kũu. But Caleb and Joshua stood. Kora irimũ. Caleb na Joshua ugire atĩrĩrĩ itũũra rĩrĩ tũkwĩgwatĩra. Nĩguo. Nake Zekaria akauga 460 na hinya wa makarao, not by might, nor by wisdom or what or strength, but by my spirit. Nĩguo tũregwatĩra itũũra rĩrĩkũ. Koguo it's faith that costed Caleb na Joshua gũthingũka Jericho maita mũgwanja. Nĩguo. No ũtũũro ũyũ nĩ tũrabatara wĩtĩkio. Very true. Okorwo kũrĩ kĩndũ twagĩrĩirwo kũbundithia andũ from day one is to have faith in God. Nĩguo. Nĩko Jehoshaphat akora kũrĩ andũ Judas Israeli makuĩte ngoro 2 Chronicles 20:20 amerire have faith in God.
True, true. Have faith in God and he will uphold you. Niagatuma mwitire. Niagatuma mwihande. Nimugokira. Then have faith in my prophet. True, true. Papa siya maundu mayo urona mekuo ma anabia mathara ri. Ni andu matikage na witikio. Okay. Kuri the remnant, the genuine prophet of God. And my brother, you are a prophet. I'm a prophet. Yes, what you say you are prophet is prophetic. Okay. Maundu maria turaheana haha ri ti ng'ano cia wakahare. It is so prophetic. Niguo. Na koguo tutiagirwo kwaria micene mihahi ciugo citu ri ni unabii. Niguo. Raciara ciakwa. Jesu ambata atigiria atumwo. Mutumwo wira wake ni kuhutia ciara ici ingi ciothe. Okay. Uyu etagwo apostle. Okay. Giki nakio nikio kiorotaga. Uyu ni munabii. Okay. Wira wa munabii ni kuheana direction. Kumiriria na kurehe revival. Okay. So unabii wothe uraumana na kwi mundu reuga ni prophet na ndura, you know, any prophecy yagirirwo identify igwake ikuhe direction. Okay. Nego comfort. Okay. Any prophecy. Any prophecy. Igikoe na matuhuhu. Ndronirio ndigwa kunja kwina hema. Wanginya nginyira ngakuhenia. Ndinona ndoni na marundurundu. No, that is not prophecy. Ni uraguri. Ndio ni kuria na vima hena yetumi uguo. Riwe ucio tumunabii. Ndronirio ngomete gwaku riri ndero wene we. Iyo yetagwo manipulation. Na those are diviners. Okay. A genuine prophet. Degucagia na kuriwe. Okay. She or he does not boast. Na it's not about him or her. Ni uhoro ucio wa Ngai. No munabii ni hari egocentric spirit. Egocentric spirit ni mwitio wa roho. Egocentric ni kuga I, me, myself. Atenda atia? I, me, myself. Iyo ni wida egocentric. Ni mundu wothe wina utungata ubezitwo niwe. Then it's not a prophecy. It's divination. Ne uraguri na Ngai ni athuire diviners. Niguo. So wauma he mundu wira wake ku point. Give you direction. Niguo. There is geke kinene. Ta Bishop Shama. Kiraihu. O ne muinjilisti. Okay. Wira wake ni guthie nja. Ne hari gaka twekiraga mbete. Niguo. O ahikiire kanitha. Ne hari gaka gekiraga balance na niko tutonyagia gutundu ngithua kindu na gaka. O niwe teacher. That is a five-fold no mwalimu. That is a five-fold ministry. Okay. Na gitumi kia mutungata maya nigetha kanithari. Ndukarugarugio. Niguo. Munabii agirwo gukorwo erungu rwa pastor. Munabii agirwo gukorwo erungu rwa pastor. Ndungi prophesy we on island. Okay. Na tonginya ukorwo we mutumia tondu andu aingi ni atumia mendaga gutuika ni warathi. We call them prophetess. Niguo. Now we have so many cases in the Bible like Deborah, prophetess. And on Abraham were a prophet. So we must understand. Ngai akiruta wira uria araruta wira uturo-ini witu. Nima. Na mundu tu uga ni munabii. Ni maundu maria urauga no geka makonania. Niguo. Na he kira giratuma ndutane maundu macio. Niguo. Riu muhunjia umwe ni eguthie akagura mugunda. Okay. Milioni 10. Akagura mugunda milioni. Had a very strategic. Na agathamiria family yake. Kwina perimeter wall nyumba ni thaka. Aikarite kenya mieri ena ri. Ngui ndamenyire kuria ciaumire. Kuria ciingirire igioka ikiria mburi. Okay. Riu hau noho amenyete kwega. Na ngui akora ihunite no mbica iro araciua video. Ndramenya ni kecirite. Manaiba nio meguka makamwira haha ri. Mwene kuo ni aitete. Aiteire nyumba eno. Ati. Ona mwanaka wake no aitete. Uria wamendeirie muci. Wamendeirie. Tiga kugura kindu tondu wina mbia. Hau ni hega we. Nanyita? Nuona ngithie nduka ya hindi. Andu aingi matimenyaga ni hari Ngai etagwo Zazabus. Igagwo haha mbere. Igakerio ufumba. Watonya hoka inamirira Ngai iyo. Ukagia na kindu gitagwo impulse buying. Now impulse buying is a manifestation of a mental disorder. Kugoroka to kurogota maratathi.
Nitukoragwo na andu aria marogotaga maratemete kwa schizophrenia marogota na kaingĩ andu aria araihu ni candidate njega ya kuguruka Ni maroho makoragwo guku. Nĩ ũrona mũgũrũki mũkuhĩ we Maroho nĩ ndũ anjiri makoragwo guku rĩu araiha magacemania na not lady ĩyo nĩ theory yaku no niĩ ũtuĩrĩre njĩkĩte demonology how to deliver people kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũmũ-disorientate kũrĩa maikaraga ta rĩu ũngĩgĩra mũjaruo kuma Gĩthumo ũmũrehe Gĩkũyũ amba kũhonoka tondũ ndaramenya Gĩkũyũ na nĩkĩo twagĩrĩirwo kũmenya languages tofauti na kũngĩhoteka tũthiome ũkaheo heavenly language tondũ demons are territorial, they are demons are geographically located. Ngoma iria ci gũkũ ti iria ci London, everywhere there are strongholds. Koguo rĩrĩa wario marĩ waria Gĩkũyũ rĩ, thank God you know Kikuyu atĩ no ũhote gũthiĩ ngoma you put demon into confusion. Ũguo okay. Muje wathire London na nĩ endaga kũhĩngĩcwo nĩ gatumia gakũrũ ahoire Ngai akĩaga ciugo cia ũrĩa gwĩtigithũkania na gatumia kau kamwendaga gakũrũ Ngai mwathani ndiokire gũkũ nĩ ũndũ wa 18 nĩ gĩkĩ mũtumia akĩria what is that What did you just say? You say that Say that again. Say that nĩguo oririe Mũgĩkũyũ agĩkĩrwo nĩkĩ Ero agĩkiuga ndikwenda wa mũndũ rĩu nĩkiuga kiuga age confuse daimon we because daimon it's language nĩguo na ũguo demons rĩ tarĩu no gĩthi gũkũma demons kĩrĩa Mombatha na cia Mombatha stray wa Gĩkũyũ nĩ igũthiĩ you send them into confusion rĩu nĩ mamũraka wĩ namo to nginya ikũmenya ũrĩa ũraciĩra to nginya ũciĩre toka ukiria ĩyo nĩ gymnastic toka ukiria tokeni mkilia nyinyi mapepo sambaratika inua mikono hapana obi umenye hizo TJ ati ũraciĩra mark timing let me tell you something ndanenda no nĩ ngwenda ndanenda kwa kuga ũkũruta wĩra no nĩ ngũruta tondu haria nginyete riu na ndakwĩria ithuĩ tũtikwongithia ũhoro reke tũhe andũ ũhoro tũmadelive ngĩikara na cũcũ rĩ ithanga rĩ cũcũ nĩ anyendete mũno na ndiatwendete twĩna mwarĩ wa maitũ nĩ twamũninaga ihoru tondu kũrĩa thengia na manyoka na ikamba rĩ distant mũciĩ witũ warĩ so isolated koguo nĩ twamũninagĩra kĩ ihoru na tũgĩkũra twendaine niĩ ndanukĩirwo marigũ nĩ cũcũ ona ndoĩ cũcũ nĩwe mami nona so rĩrĩa mami okire agĩtuoya nĩgetha tũtware Rift Valley to nĩ agĩa mũgũnda rĩ cũcũ nĩ arakarire mũno no nĩ agwetire kiugo nĩ mũkanjatha nĩguo rĩu cũcũ rĩ nĩ athiaga kwago ĩgũthondeka mũciĩ na naigua nĩ arakara nĩguo rĩu koguo athire nĩgetha atwĩtie ithuĩ tũmenwo nĩ mami na tũhĩtania na mami tũco kana anyita rũgano rũu ndĩndenda no mũthĩ nĩ ndateithio nĩ roho kũheana nĩguo roho rĩa ndaikĩirio no igũrũ confusion maroho marĩa ndaikĩrio nĩguo na ndakwĩrire mũndũ ndagũthiagĩra ogo-inĩ to nĩ gũkũmena kaingĩ nĩ gũkwenda mũno nĩguo atĩ arenda gũthondeke na mũndũ atwaragwo kaingĩ ogo-inĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩciria ũreciria nĩ mũrata waku rĩu rĩ nĩ ndaikĩirio roho wa kũrũra ngekoraga ndĩracereria nginya cousin ciakwa cũcũ wa cũcũ andũ itoĩ there are people who have the spirit of vagabond nĩguo wĩra waku nĩ kũrũra takaini nginya mami itũ rĩrĩa twacokanirwo njũragia wa mamenyire atĩa nĩguo andũ very far kũrĩa cousin yakwa yahikanĩtie gwa cousin ngakorwo nginya kũmetha kũu na ndũrĩ kĩndũ ũrenda ũgaikara gũkũ wiki igĩrĩ gũkũ ũngĩ ũgaikara wiki ithatũ that is the plan of the devil nĩgetha thũkie destiny yaku tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũra on transit mbara-inĩ mũndũ ndakũraga mũndũ nĩ ma no nyita ndũngĩkũra wĩ rũgendo-inĩ ndũngĩkũra wĩ mbara-inĩ tondũ mũndũ ndakũraga ta makuno you don't grow like a mushroom you need somewhere to relax you settle na kũgĩa na impartation nĩguo koguo that spirit ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wakwa na andũ aingĩ arĩa morũraga ona angĩ ũramakora me America matiramenya magĩrĩte kĩ nĩ spirit ĩyo ya kũdisconnectwo kũgĩa na discord matigakorwo na andũ ao nĩ wahikania tondũ mũtumia nĩwe rĩu ũhetwo rũhiũ rwa gũkuruithia nĩguo he kũrua kwa mbere kũrĩa nĩ covenant kũrua kwa Mũgĩkũyũ nĩ covenant Joshua 5:9 rĩu naka mũtumia ũkaneo nĩguo
wira mutumia ni gukuruithia ugimare biu Okay. ko ngora mundu rume urugaga kamathai worio kiurio ni mukagwa ndukagimara. I told you the other day, God give you a she. God give you a wisdom. The mutumia oyo ugimare. And it's a process. Niguo. To mundu akihiga ona mundu rume wothe onawe hari uhiwi naguo as percentage. Na ndi uri na umama kiasi tondu riria wari nda ya nyukwa wi fetus wari na 80% ya female. Niguo. Mundu rume wothe ni akona umama fulani percentage. Ndi maona wikoraga ringi ukomete nyumba uguo getu hau ati. Endi. Oi, mutumia wakwa. Yes. No kare to tata kuhuthira no keho. Gathiaga kirutagwo no ni mutumia. Niguo. Akeheria that selfish in your life. Nigetha utuike mundu rumeki uhota gwathana. Niguo. Riu muthuri uyu ndakugwetera nigetha tucoka rugano-ini rwakwa ri ni turacemanitie nake arahe rugano riku riu niguo na ni endaga agithie kugura anjarie nigetha tuhoereterio riku ucio andu ni magirwo kumenya tiri ni uri kanua tiri ni uri maitho tiri ni uri matu niguo na kwi magongona tiri ugikorwo rutiirwo mamwe by force tariu mugunda wothe wa mundu kana nyumba mundu eitite iyo ni battlefield ya thina. What? Yes. Nyumba teyo yagirirwo umieherie. You pay the price. Tariu tondu ni kuri incidents cira happen tariu he reke ngwete tondu ni murata wakwa witagwo Mirugi. He kuratwikire kuri araikaraga ni kuri iteire mutumia ri. Ni athama ku uthio kombore. What will happen? The spirit is there. That spirit is there. Mukwa buria neita. Mundu angiita mukwa ucio uthio wohe buri no ekeita. Uguo nawe wathi ku kweiteirwo no ukeita kana ona waga kweita ni kuri struggle igukorwo ho struggle njuru broti yothe ya andu manaruta mahunu ni oragani magaikia kioro broti yo muhinjaga mugathina ati wauga atia broti yothe andu manaruta kwana ruto magugwa ikio kucio. It is very dangerous ni gukorwo kwina struggle na mwari wanyu kwa kihura umaraya ndugecirie ni wokopanishwo mukopanishwo inyuothe waga ida kurehere ciana urere niguo that is punishment judgment igukorwo kuri nyunyuothe ni ma he nisani yaguritwo i handu fulani na nisani yo ndioraga arume yoraga atumia kiu niki so long as nisani yo ni atumia mahinga namba fulani ikagwa to niki yekeirwo nayo ndoigwa riu ni kunagwo na eka directwo ni yakuraga atumia we ni magongona riu mau. Yes. Tau no na rugano ruru ronire na haha rwa Pumwani. Na ti propaganda. Ni ngihoande akionio ni kigongona kia bararitio. Tondu kuri ateti marugamire makiuga andu ana fulani andu fulani matigetikirio mahituke handu hariku. No mandikire undu ucio no matina supportwo ni ahunjia maregana na roho ucio. So what followed? Ikuo. Mysterious death. Because there is altar. Every demonstration riria riothe wona andu maumira maandamano there is an altar ikoragwo erezetwo which is demonic. Ngai ndakoragwo haria he maandamano. May God reveal to you that. Na nikio wonaga andu makigwatia tairi itigwatagio oguo for fun. Ni njira ya which is witchcraft ya gucoka biashara cia andu toinywe nyuika ona biashara ni chokagwo gucoku ni kuhinga. Arogi ni makagia ndangari. That is ya guthuthira. Na nikio you need to be very careful na mwana waku agithie kuina music festival agithie kuina nyimbo ici cina go cia traditional. Tathi ndu ne twathia kuina turia nini. So ignorant. Twathia tukaina nyimbo taingi twainaga ni singo iyo pahaya ngahuma hayo oro muno ngejera ringi kure ngugate. Roge to inaga rwa gikamba ngange vlazia mudito ekemanda muga negusu rundu rwimbo rwotharia tegangera you know ategangere ka ngange vlazia mudito ekemanda muga ndajita spirit ganga mutitu eguragia egakoma na muka egicaria muka Dege vanga. Me koma ngange vlazia ngokuru ekematha muka riu ewe muraina rwimbo is kind of a chatting no ni ngoma fulani murathuthira ciotharia
Na nĩ ciana. Na nĩ ciana. Nĩkĩo ũkoraga cukuru basi nĩ yagwa wathiĩ hau ndũgũkora thakame. Tondũ nĩ andũ marathiĩte, they were singing a traditional music. Mathuthĩra mũrogi fulani. Tondũ nginya mwarimũ ũrĩa ũramabundithia, he's a drunkard. Nĩ kũigino. He cukuru ndathire kũhoera na ngĩarĩria student, nĩnjaragĩria ciana na arutwo. Cukuru ĩyo yanyitaga magana maya. Merĩ. Kũu nĩko gwa biũ. Mwana ũrĩa ũgeretie wega magana maya. Merĩ. Na yarĩ na ciana magana matatũ. O imagine thĩna ũcio nĩ ũhana atĩa. When I went there, nĩ ndahoete Ngai mũno. Head teacher na nĩerega kũritaya akĩnjĩra bishop he mũtumia neighbor ũtũsupportaga mũno. Andũ nĩ mamenyerere ũrasupportwo nũ. Na nĩ agũragĩra ciana ici lunch igeka class 8. Ngĩmũria nĩ politician, no mũtumia wa ndi mwega. Ngĩmwĩra mũkanie mwako ndakarehere ciana irio ciana iheo irio nĩ aciari yao na tũmahoere. Believe it my brother. Mwaka ũcio twana tũtatũ tũkĩgĩa 350. Ala. Cukuru ĩyo ĩkĩhingũka. Mũtumia ũcio nĩ arakarire. Little did we know atĩ nĩwe wohaga cukuru ĩrĩkũ. Ĩyo. Na ciana iria ciothe ciagũaga nĩ arĩ na somehow ya kũma reach out. We akamagĩra na manyina mao magoka gũtuĩka ngombo kũu gwake. Okay. Spiritual, kuna maũndũ ma spiritual. So spiritual. Nĩkĩo no kĩgũra nguo no korwo nĩ mũtumba. Tiga gwĩciria nĩ kũgwĩra. You need to speak to it. True. Waka nyũmba waka mũciĩ tiga gwĩciria nĩ kũgwĩra. Ĩta mũndũ wonaga mũndũ wĩna maguta adedicate nyũmba ĩyo. Ohorithanie tondũ no hakorwo he maroho ona rĩngĩ ti mũrogi weigire nĩ bundi wĩna ndaimono cia thĩna tondũ thĩna nĩ roho. Rĩu we wauga ũguo ngwĩre kaũndũ nda experience re mũrata wakwa gĩaka rĩ. Na gĩaka nyũmba na gĩkinya kũgitwo. No rĩu rĩ mũthuri ũrĩa wokire kũgita rĩ agĩũka. Twathiĩ site kũrora mũthuri ũrĩa ũragita rĩ akĩrwo nĩ mũthuri mũkũrakũrũ. Rĩu mũthuri woe mũndũ ũyũ wega. Akĩmũria nĩ mũthuri warehe kũgitĩra ĩ. Ndũnona mũndũ ũngĩ. Gũtangĩetha bundi ĩngĩ. Akiuga aca mũthuri nĩ mwega ũrakĩ. Nona harĩa agitĩire nyũmba ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ. Yes. Ndĩrĩ yakĩra hau. Nĩ ũĩ Naikuru. He mũthuri gũkũ he ndeto ciake na nĩ arega gũkua. Harĩa Bangladesh. Reke ndikagwete rĩtwa rĩake. Nĩguo. No mũthuri ũcio atũraga hau na taritari. Andũ a Naikuru nĩ mamũĩ. Na arĩaga mũgate bofuro na soda. Ena nyũmba harĩa Milimani. Akomborithagia flat. Okay. Makĩria ma nyũmba 20. Na araikara na taritari. Aikaraga harĩa totally. Expatriate missionary mamokaga gũkũ magakombora nyũmba nĩ makomboraga one of his houses. Nĩguo. Mũthenya ũmwe arokire kũbieka na kĩbieki ena taritari ahana mũgũrũki. He missionary akĩũria chase that madman soldier. Soldier akĩmwĩra that is the owner. Nĩ mũndũ ũcio wa Ngai augire gũkũ ndigũikara. Nĩguo. Agĩkorwo mwene ahana. Yes. And that's a revelation. Nĩguo. People joke. Nyũmba ti ũraihu, nyũmba nĩ mũthingi. Nĩguo. Rĩu foundation ĩyo ĩngĩkorwo mũndũ ũyũ ena ndaimono cia thĩna. Nĩguo. Na ndĩragweta haha ndĩkarĩte on a platform of knowledge. Nĩguo. Tene rĩrĩa andũ mathiaga kũhũra kĩrĩio rĩ. Amene kũgetha rĩ. Nĩguo tigagwo indo cia kũrĩo kĩrĩio nĩ athĩni. Nĩguo. Rĩrĩa bundi okaka nyũmba. Andũ a moko amahinyĩrĩria. Nginya tũbaũ tũrĩa tũtigara nĩ mendaga gũkua nĩ enda gũkua. Nginya mĩkebe ya rangi nĩ enda gũkua. Andũ acio atunya no magoka gũkũiya na matigoka marĩ ici magoka kũgĩra mĩkebe yao tondũ matiahũrire kĩrĩio. Nĩguo. That's why ũkĩhingũra nyũmba tiga twĩta tu bishop na father na mũndũ wa kwentertain andũ. Ĩta nginya andũ acio mabundi macio o disconnectwo nao. Nĩguo. Tondũ amwe nginya nĩ marĩ ndaimono cia wĩru. Ndaramenya nĩ ũramũrĩha akoragwo agũkuĩte na akohete. So there is an impartation of a certain spirit. Na nikiona we na ngari, my brother, I warn you, don't give rift to anybody. Niguo. Wathi wakora andu makiria tiga kurianira na andu. There is an impartation of food. Niguo. Na ngoma itonyaga kaingĩ through sex and food. Okay, through sex and food. Because sex tigaithi is a covenant you are making. Na rĩkĩo mũndũ agĩkorwo kwĩ mũndũ mwana have sex nake wagĩrĩirwo kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo o disconnect with the soul tie.
toni agutura guthinagia mundu wothe woko turo-ini waku he either change you for worse or for good na nikio kuona Jesu ndateithagia thini ona Judas nari accountant ni arakarire muno cubere ya arehire thini kiuga no nengi ari accounting ma na irihe gavana herio kwenda magavana no Jesu akiuga giko giki mutumia kage gutura kiririkana o muthe ni twaririkana so she broke the bottle na kianointi Jesu Jesu akiuga erwo ati ni ngiateithia thini Jesu gire ngia na thini mugutura nao na mugikuga ngia na meigwa itiekaga te itikomaga cigutura kuo tiga guthio kiguagira andu tha he andu unginengere indo ciaku na ni a family yaku uthinire hau tondu ni maciaragiria na indo ici ni ciguaga igarira no don't just kagatira njigana utano ucio wikitie andu irima ugathina biu ona gwaku nikio wikiraga ngiti ti andu othe magirwo guka gwaku guikara thi niguo yes kuri mundu wa Ngai ungiuka ona age kwaria kiugo guka tu guikara thi ona wage kumuheki wamukire kirathimo nima kuri mundu savete thimu-ini na korwo Ngai no akurivirire mundu ucio no utumaga wone thina connection ciaku ciothe ikahingwo ni akumonitaga na kuri mundu ungi save mundu ucio tondu ena maguta wone njira ciaku ikihinguka niguo so there are people you need to delete in your phone. There are people you need to say they don't exist. Weherere andu aria me wiru. Niguo. Tondu wiru ni kirathi kia mwisho utanatuika murogi. Niguo. Whether is your relative. Niguo. Ya tora mundu mukawa wa mugurira irio arorage menu. Warigio mbeca ciga. Na kwirege ni uragisha gikwena thina. Mundu ucio na wiru. Na wari haka ni ndari ni ni ruo ndware ni wanangi ko njuria ni ciake we ni kuona ndina time no cia thina na ikio ndakwira thina ni kiria ni roho ti kwaga thina ni roho it's a spirit niguo na no kaingĩ ungiona mundu muthini ti thina enaguo ni we thina okay we ni we thina we because we are talking this is a spirit niguo iri mucio wothe wanarutĩrwo magongona ta macio na kũngĩ gũthĩnjagwo kwana ũraganĩrwo whether nĩwe weitĩka nĩ kũragwo na nĩkĩo you must be very careful watonya mũciĩ ũgakora kwĩna mĩtĩ ĩtatemagwo kwĩna nyũmba ĩtatharagio na nyũmba gatahingũragwo atĩ karĩa nĩko tũkorwo tũigĩte indo citũ ũtirĩ nĩ mĩano yako mĩano nĩ kĩgongona ngwĩre tondu kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ũguo he hĩndĩ ndendaga gũthama ngĩthi kũndũ rĩu mũndũ ethaga kanyũmba kĩa ikarĩtie ngĩrwo kanyũmba karĩa nĩko kaigĩtwo indo cia gũkũ nĩ ka SQ no gatihingũragwo ũgũtuĩka museum nĩ museum rĩu ũngĩkora mũciĩ ũhandĩtwo mĩrangi na ti rũĩ harĩ nĩ mũciĩ tu ũhandĩtwo mĩrangi ti thara mĩrangi ti igwa ĩyo nĩ sign ya inyuĩ mũhĩtanie ati ulimwengu wa kiroho kuri indo mahuthagira cia kuhurithania andu mirangi tigwa mirangi tithara muciĩ wĩna kaburi riu muciĩ wĩna kaburi ndio kundu kuri ngomi ciaku niguo ndwagĩrĩirwo kugura muciĩ wĩna kaburi no kũngĩhota kamathikũrie makue mũndũ one sawa na harĩ igongona rĩrakĩbatara na ũhoro wa gwĩtia court order mugunda wothe wĩ kaburi ndwagĩrĩirwo kũgũra na kaburi ndĩharaganagio ũngĩharagania kaburi andũ acio tondũ gũkua ti kũra maroho macio nĩ mekũrũa nawe igĩikio gĩkĩ gĩikagia gĩkĩ we woka gũikara hau wonage makumĩrĩra ũtukũ ĩni ũgũthĩna na wonje na we wendia mũciĩ wĩna kaburi no umagĩrĩrwo nĩ nyũkwa akwĩra na wandeire bishop rĩ andũ magwĩka atĩa nyũmba nĩcio ici tũrakombora harĩ ũrakombora nyũmba ndũĩ kana nĩ kaburi karĩho ndũĩ kana ngwĩremeria ĩho rĩ tondũ tũtirĩ thata cia ũhoro wa marĩ nĩguo na haha Lang'ata rĩ nĩ hinya ũkore mũjaruo thikĩtwo kũu makuaga kwao nginya tũhuno rĩu tiga tũhuno nginya matress ithugumĩre tondũ nĩ moĩ nĩ point of contact no ithuĩ indo citũ tuoyaga ona ũkoya matress ũgakomera na nĩ kĩgongona ũgatwarĩra mamu wanyu akomere gũcũgia thĩna mukanjĩrĩria kũmũtwara athondekwo mahĩndĩ no anyita ndagĩrĩirwo mũgũre njerũ tau ũraimanya nĩ atĩ nĩ mama wanyu ũkamwĩta akarutaga nguo ĩno ihau nja rĩu akĩrĩ igongona rĩa ũrogi na kũrĩ andũ wana experience maũndũ ta macio ũkonaga nĩ tata wanyu okire gũcera no arenda gwĩkagĩrĩra nguo sitting room no nginya nĩ kũroga ciana na nĩ ho ingĩgũkinyia ngwĩrwo na mũtumia arakario nĩ mũthuri wake ndwagĩrĩirwo kũũra ũrĩrĩ ũrĩa wĩtagwo holy matrimonial bed
ugathi gukoma gwa ciana woha ciana icio itikahika tondu wi murakaru na warara ugicioha on a very serious note guthi gukoma gwa ciana no woha muci wagiru gukoma ku guest gwaku tuikara SYMO tutikaranagia nura gwikwa tuikaranagia kia hinya ni tondu riri wakwa ndingikiuma ati ngakome giti-ini riu ona kungituika ni arakuinga to riri koma hau furo no koma tu hau ndagwa ni kia hinya ni kia hinya riu haria ukome hau thi no ndugathi wakoma gwi ciana no wacio he ka video nyonire na ndiwe kani ukonete koru kamundurume uroya muka akenywa thumu niko karathie thiu mbere ya ciana ciake na kero akenywa thumu wega akambia gwita meidi ni gu celebrate ukamuhe karia yes na ni mutumia ucio ni agikuire what do you call that that's an altar na koya video agakena riu mundu wothe wi demonic na ndikwenda gutuika jaji but for somebody who is so demonic you have a spirit of ya kuiguithia nduruo yani nduri na tha nuona mundu ni anyua dawa biu ndungihonokia mundu ucio na ni gathina ka meciria nako na most likely we ni we cause ya gutuma mundu ucio akinya handu hariko koguo twina oraga ni ingi muno bururi uyu ni nderora ka video kau ndambaka na ndaigua wakiri omwe akiuga ati ucio ndekuohwo tondu tiwe uramuheire thumu nikio ndirakwira magoti matihuthagira mahuthagira ihoto niguo na kihoto kiunaga ta mugwete no ma irugamaga by itself tutikana ndeto icio ni ndeto njuru riu ri handu ndenda ni ndoya ni kumuhegia tumuhegagia niguo riu nguria tere bishop na hau niho ndenda torore mundu wothe ni SYMO ni ndathie ndagura mugunda hihi mugunda ucio no kono wa haraganirio kaburi na ndiui what will I do gwenda kuga ta mundu wa Ngai utatiga ndakora Abrahamu ithe witu wa witikio ri na gutiari competition ri ni aumire kwao kwi kundu kwi magongona maiguru muno niguo ungithie makurage number 2 ni hari undu ucio wa gukura tiri wite mutungatiri wina knowledge uteithitio agukurire ki tiri na kungikorwo kwina legal ground cia kiria kiohete tiri kuherwo na kuhera ti kuga sorry kuhera ni kuga atiriri ni mugunda uyu ri gutunya no watunyanitwo ni ucokerio ene he mwanake andu mena thina niguo brother show no nera rathima andu mwanake uyu family yao ya andu 8 ni makuite we no utigarite no the makua ni kuguruka iyo niyo yetagwo predisposing factor ti malaria no ni hari meri the root cause magurukaga niki mwanake ucio taka macemanio ri tonake ti kuguruka no ni mweke operation mutwe guku mariri ni gwa coco wao niguo kuria baba wao ahikirie mamu wagethia kumatiga baba wagikua andu ao the ni makuite oyo mutumia tondu mutumia ni mutuga kwene ri akoya ciana ciake to mena mbia magathi goti-ini guthita showe ni undu wa Ngai muko akuguruka niki ni mukuguruka showe akaheta nguo agathuguma akauga uguo maitika muroitika uguo nyumba ya ng'ania irohurunjuka uguo mugateithika niki that is what I'm calling the point of contact ya legal ground ni mwarumire coco uyu ni mwamutwarire igoti-ri and this is why mugunda wa Ngai ndwendagio ungikendia mugunda wa Ngai ugure ngari ikoraga andu na ikurage nima no thiragira hau ngari wegithira niguo na andu ingi to ni thata cio horo wa matimenyaga niguo I have typical cases cia mundu werirwo mugunda ucio ndukanendio akendia gathia gaka tunyumba twa ngoroba tondu ena meciria ma development arikia gwaka tunyumba tou akanyitwo ni stroke nina ni njui wendirie mwana wake agikua eni mugunda wa Ngai ungiendia ri njiguaga rumaga tiri ugeka atia ugathi ukagura handu wekira kwa muhuko tiri ukagura handu hangi no riu andu ingi na riu gukura tiri to gwita muhunjia umwikirire ngari maguta ti ngari riu andu angi ni mahuthagia hunjia ati woe ngari wikirire muhunjia maguta no muhe tangirie mwe gukura ni value ya tiri ucio
Okay. Value ya tĩri ũcio ũrute okorwo nĩ 10%. Okay. Kana ona kũngĩhoteka ũrute nuthu ya mbeca icio. Rĩu it's so painful. Nĩguo. Mũgũnda okorwo wendetio mirioni 10 taithi yaguo. Noguo nĩguo andũ matahotaga. Nĩguo. Koguo wekirwo therapy nĩ kwarĩrio ciugo tondũ nĩ mũhunjia ũtarakũiguĩra tha. Arakũhe pain killer kũu ti gũkũra. Twĩ hamwe. Nĩguo. Na kũrĩ mĩgũnda ĩtakũragwo. He mũhunjia wetirwo handũ akahoere mũgũnda tondũ ndũrĩ kĩndũ ũragĩa. Athiĩ akĩhoera mĩgũnda ĩyo ĩngĩ no ũyũ akĩra mwene ndikũhoera mũgũnda ũyũ itathumu. Ti mahoya ũrenda. Nĩ thumu. Okay. Wanyita? Mahoya ti ũgo. Nĩguo. Mũndũ nĩendaga kũmenya history. Gatũndũ he ndagĩtarĩ ũkũgũra mũgũnda. Wĩremetia handũ prime. Thara. Ũkũrĩte akona nĩ agwĩra. Agĩita mahiga mũthaga kagoto aroka gwaka. Mũthenya ũrĩa okire nĩgetha enje mĩthingi akorirwo nĩ Athuri. No aragũria mwanake umĩte kũ na gũkũ rũgũrũ. Ndwĩrĩtwo gaka nĩ kaburi. Kai. Mwene gũkũ rĩ akuire nĩ njohi nĩ gwakwĩrĩire agĩthikwo. Mũtumia wake nĩ kwĩitire. Kwĩna tũburi tũtandatũ twa andũ makuĩte na njĩra ĩna kĩriga na nĩ kĩeha. Ũgũthikũria karĩkũ ũtige gũthikũria karĩkũ. Rĩu ũcio no gwĩka atĩa? Ũcio rĩu ndũkũrĩkaga. Nĩ kũũtiga. Ũcio mũndũ ohĩgaga ũgacaria the family cia ngomi ici ũkamenderia mũkaiguana nao. Magagũcokeria onokorwo nĩ hathara nduthu kana kĩ. Ũkehere. That's why tiga gũthiĩ kũndũ atĩ tondũ nĩ kũrathio. Tiga gũthiĩ mũciĩ ũkaracia atĩ tondũ nĩ ũraigua nĩ ũragĩire mbeca cia kũracia. Gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ mũciĩ wĩna kĩgongona gĩa gĩkuũ nĩ ndĩkũruta ndeto ici ũgakora atĩ andũ aya rĩ nĩ andũ metĩkĩtie mũno na rũracio na kũrandũra na rũtirandũragwo atĩ ona mũirĩtu angĩkue mocarĩ nĩ mathondekaga parallel committee magũrage mũndũ we mocarĩ. Handũ hathombe tũthikane mũndũ ena maithori na tũrararĩirie rũracio na mũtumia wa kũruga cabaci na hema nĩ ngombore ko tũtingĩtĩria. Kũrĩa mũciĩ nĩ gũcakaya na inyuĩ mũgoka mũgeka atĩa. Gũtirĩ rũracio rũtwaragwo mũciĩ wĩna macakaya. Either inside. Kĩrĩa gĩtĩragio nĩ rũracio tondũ mũrakenerera kĩ kwĩna macakaya. Mũtumia ena ihu ndathiaga kũgũrwo. Igongona rĩtiĩtĩkĩrĩkaga tondũ to kũracia na igongona wa raise for you and your children. Kwanyu kwĩ mũndũ mũtinie nĩ kĩhĩĩ kĩraruire nĩ Ndithemba. Ndũngĩthiĩ kũracia tondũ nĩ gũitĩtwo thakame. You see that? Rĩu kũndũ kũingĩ kũrĩa gũthiaga kũracio andũ me mocarĩ mambararagia altar ya gĩkuũ. Na nĩkĩo ũronire andũ matena thoni magateng'era mocarĩ kũbora mocarĩ. That's an altar because altar ĩrĩa ĩrarĩizwo rĩ nĩ ya gĩkuũ ya kũũraga na gũita thakame na gĩkuũ. Ti ya mũtu. Hihi ti mũtu. Nĩ altar ya gĩkuũ. Ndeto ici itirakũingĩra no nĩ irĩkũingĩra mũno. Iranyingĩra mũno. Rĩu rĩ koguo we need to be very careful na kũrũmĩrĩra andũ ũtekũmenya nĩkĩ mareka. Nĩ maũndũ macio nĩmo marekwo. Na matirekwo tondũ andũ nĩ maramenya. Aca. Mekagwo nĩ kũrigwo. Andũ mendumaine. Andũ mendumaine. Niĩ ndĩkĩhĩrĩ. Ndagĩteng'eranagia na mbaruya macurĩtie bendera nĩ ngacuri yakwa. Ndiamenyaga. Mahurĩte ndĩra mani ngahũra. Ona ngauga ngagĩa ngari ngacuragia bendera ũmũthĩ wacuria. Because they have a knowledge. Nĩguo. Rĩrĩa wona andũ acio macurĩtie bendera ĩyo rĩ nĩ ũthamaki ũcio makoragwo naguo. Maratwara kũrĩa guothe mekũgerera. Ngũria atĩrĩrĩ nĩ tũuma ha kũgũra kĩea. Rĩu nĩ wakombora nyũmba. Niĩ ndĩ mũkombori. Na mwĩroreri nĩ mũkombori. Nĩ athiĩ nyũmba. Yeitĩirwo mũndũ na ndoĩ. Rĩu harĩ maũndũ mekwenjia gwĩkĩka outrageous. Tiga nĩ andũ meyũmagia nĩ ũkwenja kũbutwo wĩra kũhara na mwathaka ona kũrwaraga ũgakinya okorwo nĩ Sunday ũkaigua ta wĩna malaria ũgondereire. There are things that will happen. Isaia ĩreta roho ũcio roho wa Leviathan. Nyoka ĩtagwo Leviathan. Ya kũhihinya mũndũ ĩgakũhihinya ũkaigua ndũkwenda kũhoya ndũkwenda ũhoro wa Ngai inakugandamiza. Tondũ kwĩna altar demonic kuo komborete. Nĩ ndekorire ndĩ handũ hacekere mũru ngomborete mũciĩ na ndiorĩtie. Na handũ ũtoĩ mũndũ nĩ endaga kũũria. Na twatigirie hanini gũtigana na mũtumia.
ngicoka kumenya wakombora buroti iyo mwana agagukua mukatigana mutumia. All of them had the same cases. No ngigathie handu wone buroti yandikitwo matikomborithagia andu mena ciana ndugakombore kundu ta kuu. Okay. That one speaks a lot. Koguo the landlord or the tenant, on a tenant no akuohere. No akuohewe wi landlord. Nikio wi landlord wanyita mbeca tiga wiciane kugwira. Ndutaga tithe. Nigetha Ngai akuingatire ciana ngina memenyi. Mundu wina ndaimono cia thina ni eguka akombore gwaku. Na akombora arege gukuriha. Arenda aguturie cira muthiage gwaturwa biuno. Na ni mucio waku. Na ni thoni atari agakombora aka make sure ndekuriha mieri iri mieri itatu na tuindo turia twi kuu to ni aramenya watua ni cira. Ni cira aragwethera. Niguo. Aka make sure mugicira na ni cira wa wana. I know somebody uregeire nyumba yene miaka 9. Na kwanza atwaragwo borithi. Thiere mutumia mwene mucie ni wohingagirwo. Rimwe mutumia arakarire agitharia mabati. Akorirwo akihingirwo na ni gwaku. Cira wetho nduronekana. So don't think ati tondu wina indo ni wagwira. Na nikio Ngai agigwitia kindu ungiona Ngai agikwirwo neane kindu rege kuneana. Ngai tu gukuraga akuraga kona no akweherie thino. Indo icio anengere mundu uri arenda. Okay. Koguo nduria cina cio ri tuitwo steward ticitu ni kurora turi aramati nie ni kio Kai haria tukinyanitie nake gutiri itangimwe niguo ndi wake na kiria gothe ndina kio ni giake na angenda kuoya no oe na no we anjira thini wa Isaia ati ni gukunengere kigina no utongoria uhithitwo ndumaini riu hau no hanjuraga ati utongoria uhithitwo ndumaini ti kanitha ndumaini ni kwa rebi ni kwa andu aya metagwo mikawa nio mahithitio utongo ucio andu ara matoi Ngai niguo wetha ni arabu we bururi wa arabu ucio niguo utongo uhithiirwo Ngai egukunengere Isaia 43 true and nikio turabatara gucaria Ngai na tugie na muthingi wa kiugo kia Ngai tuhote kugia na authority tondu tariu uthiete kundu ta America kana kundu kugi no wage Bishop Shaba okia hoere Athuri Ngai ni ahingurite thi no is a global village no utonye nyumba yo wa mitonya ujire dedicate this house uguo negi koraya negi kira maundu you just dedicate it not to dedicate no herevo ndirakwira herevo iranidi oguorio herevo tutangipambana na ngoma Ngai areaga direction uthame okay hei tura ri bara ungiikara kuo ukwe taru nie gwito ne ngacura na ikuru na ndena kondu Ngai aregaga oe kondu na uhoti ucio wa Gideon ni wa guthukangia ngoma ri tia kungengana Abraham arora riki ni gutambura igwikuraga they will kill you ti kundu guothe guikaragwo ungigathie kundu ukore ati ni ndigiri na andu mera nguo ndaihu cia ndemangu ndukare ciritoro rwi na Ngai ati ndigiri na tugakeria hau ungigathie uthoni ukore mucokia wa ngatho ni Debora mundu uria wahoithia nigetha kurio ni Zedekia muhunjia ni Obadia tugeciria ati ni andu Ngai mokite ona Saitani akirima ritwa ta macio okage hananitie na muraika wa utheri ona ciirago daimono cietikitie cikaine hau ithuo na tutagitikitie actually demon fear and they tremble ithuo tutinainagio ni Ngai uguo he kundu ungithie no ru ungikorwo utari na level taru nie na ikuru ri Ngai akinganirie akingania biu ndigake na ni gwitwo they are demon territorio ina daimono na ni ndie nderivagira andu na ngakurira andu biguna no Ngai anjira thama ngoma cia gukuhuthia na ni igukuraga na cia gukuhuthia ndoria muire tu etagwo cirowe kuria Sweden anjirire vita witu no wohega gogo ndugitobora by the way mutumia ni fan witu muno Shiro ndiria ngugeithie muno ni ndagithika muno Shiro tondu waka daimono ici igikui na cina mithingi na ndu uyu ni tumuwe twambanirie nake kamundu kanini ri niki aratwira so you not go far na nikio mundu ndarathimagirwe kwao you must kuhonoka no nginyo make exodus exodus is one of the ingredient ya muhonoki niguo Jesu akiuga itura ria kureka thi itura ringi ona gwi kundu muhunjia ngihunjia eiguagire tha akona tatari na kiugo kia Ngai na itura ria kurega ngoma icio riumite biu no wathi itura ringi ugie breakthrough taru nie na tigwete yari mama ndaigua thina ku thiini ri ndiakigua ta njiteirwo America breakthrough there
ndakigwa tajiteirwo UK niguo ona hakire mutumia werega kunjira last month pastor tuhingurira kanitha guku Germany what is that no ni ukuhunjia guku kaigua na uti mundu urakuria uti mundu ona ta guku Kenya mundu werega kunjira mahingurira kanitha akire Garissa ta imagine ndio ndeciragia niwe kwamba gutuma uikarete ugo kaigua nguruneti ya ribuka hau ucio no aranjeciria wega no kai Ure. Ugo riu okay mundu na ni no ugo riu that is my suggestion. Ona nyu murekara nyumba cia gukombora ugithama ri. No wega kuragia Ngai. Kuhe direction. Aya nduru wathi wi landlord ugakora nyumba mundu arakomborithitie ukarigwo kare ngomera ikaraga gugu mabishana maandateka na yokozuna na shuretio na mitu ya ngano ruthingo-ini those pictures are not just there me altar muno yu Bob Marley na kuri kugucagirio bagi na teti ini uja koyo riu he handu hangi ndenda gukuria tondu ni unjire wikite itagwo demonology demonology ni study ya ku deliver andu na maroho niko nginya demonology no those are just but subtopic ni kuri eschatology. Okay riu how do you talk to demons? Demon ni riu ri reke twaririe mundu wi haha ratwirorera taru he mundu wina daimono ciramurumirira cia kuma aguciariria atia kana agwika atia riu riu daimono ri otoria Ngai augaga God is not a respecter of person. Ngai ndateagira andu mauthi ona cio daimono ithiteagira andu mauthi no woneka ithu kanini no kahiruitwo ni ngoma niguo na ne kuririkana ndegwa cucu ri ni twainamanagia nyungu tutiari thimu tugeta tata na mama tata ni uretwa guku uke kwi mugenyi uragwita narua hwaini tata ukainamia nyungu ina ki nyungu yo empty no ri undu ria very important nyungu yo no nginya andu acio reta makoro manarira na nikio cucu nyungu ingi arugirwe ndiathambagio ni kuhurwo yahuragwo niki ikaigwa itara ndui ni thimu yake Leo point of contact. Ugathi hau taru tuge kaburi-ini ndiragwita goko. Riu hau niho waiguaga. Niho waiguaga andu metagwo na nyungu. Na kwa uguo tene. Na kwa andu amategaga. Ni maraya. No gutiri mu maraya ni atumia maraya, akamaraya. To maraya ni arume. Riu arume ni maraya. Ni maraya. Maraya niguo kuri. Mutumia mu maraya ni mukawa maraya. Mutumia ura taina mukana ni mu maraya au taina muthuri. Taina muthuri ni muka wao riu. Na no kuri jangiri ni ura wina muthuri no ni umaga nja. Jangiri mutumia wina muthuri no ni umaga nja. Okay iyo ni etagwo jangiri. Na no kuri thuria. Thuria riu ni concubine. Riu ani akuigwo. Ni ukaigwo no ndukahikio. Ndukaracirio no heagwo iheo. No karehirwo nyumba. Uti tume maraya ukarehirwo nyumba. Riu we thuria waririkana guthuria ugathuria. Na Abrahamu etire akake akihe Izaka ugai no thuria maheirwo iheo. Tiaheirwo ugai. Tiaheirwo riu ona mokaga ati ni mathiko ucio ni arandihagira nyumba tuciarite nake na magoka mekirite miwandu ihanangi ya kioro na tuba ati ni arenda ugai basically magwo kuheo iheo icio gift. Okay muthikiri wa ngia rehirwo nyumba thondekwo njwiri thira ya ciana icio nicio rumagirire niguo nio metagwo thuria. Riu na nigukiri mutumia uria wa mburi uria riu ukiracagirio niguo uikaine yoroko hatire marwa because marriage exists even without papers. Kondo marriage ni horo wa ngoro niguo riu aya agutega acio twetaga maraya ri akamaraya ri aingĩ ao no ti aingĩ ao othe gũtirĩ ũtarĩ element yogo. No roki wĩ igũrũ mũno nĩkĩo mũndũrũme wothe wanathiĩ kũu ndwanaga kũrĩa mai ũhũragĩrwo mix itumbĩ ũgeciria nĩ omelette no nĩ tũmai wathi kwa mũmaraya mũka wa maraya ndũkamarume nĩ akamaraya ũkarugĩrwo gatumbĩ basa hĩndĩ ĩyo ũkeyumia mũndũ atĩ ũrenda kũrĩa mangũkũ iria hiku uikarite ugu haria na ka boxer na riu ngũkũ iria hiku nĩ hena kayeru keho riu tũmai tu nĩ twa yeru mai mahuthira maki ndũĩ nĩ yogo mai nĩ yogo wa gũkũnaga
Oh, ni woka kaingi. Eni. Na kapani karia wakorogerwo nako gatihuragwo gatithambagio. Niko gagwitagia gaguthithio guo njuguna nyita mucara guo keona we kuu ihenya wa murihira nyumba mĩeri 3 ĩni nĩ thuria ti mukaguo nĩ thuria thuria ici na tuo wa mbere gukorwo nacio na nĩ matondu wa rĩrĩ na this is true experience na ti yakwa kuona Rĩngĩ ũgakĩigua nĩ ngĩigua mũhiki ũkaigua nĩ araingirwo nĩ gĩtonga fulani ũkaigua nyingĩ nĩ aratiganire na kĩu arona gĩtonga kĩngĩ ndacemanagia na mũthĩinĩ arutaga kũ nĩ ũgo nĩ mathiaga ũgo makaheo mĩtĩ nĩgetha manyitie arũme Ayai, uguo ti undu wa kawaida. Ti undu wa kawaida. Ukorwo wi mundurume na wina tuindo wona wambia guthie na muhiki na ti mutumia waku ndugeciria atiri gukwenda arakwenda. Ona mathugumo arume manyuite muno. Tarua na amwe makiendia mitungo ikora mitungo ingi ni yeru nginya mucakwe ni yeru kaigua togeria nginya mutungo ni guthugumirwo. Ni mathugumo mekiria me amonia. Ni njira ya kunoga. Yes. What? Yes. He mutumia urananirio akihoerwo deliverance ni pastor Ng'ang'ai. Arathondekaga njugu karanga. Agacinaga riu arathiaga highway ni irabu-ini endia mundurume wothe waria njugu icio ukaigua kumwetha mutumia ucio kamurumirira tangui na nduramenya ona ni kuri mikaragira cabaci indi ndende cinui kahura dress iganona wari ugakiga urirothaga na wambui kana wairimu ndia cabaci ndingirenie riu kwanza ukoragwo tukunjitwo wega riaga cihio ehio ndĩgĩikarĩkĩka ndangĩmĩikarĩra ehio nĩ akũhĩa metagĩrĩra hore nĩ kũhiũ kũrĩa gũikarĩra angĩkorwo ndĩramenya nĩ akũmĩikarĩra na hau mena mita akwaga gũikarĩra nĩkĩ gũikarĩra rĩu ona magongona maya arũme mathiaga kũruta kwene rĩ ndende njirũ menũi rĩ na marĩthiti matarĩ thiti ũtigage thirĩ wa 50 to mega unagagirwo hau tondu riu riria wekira hinya waku mupira ucio ti ndagĩtarĩ wanengere okauga ndũgũkua ũgatiga gwake ohaga akoha nginya ciana ciaku ĩni iria ci mwĩrĩ na nĩkĩo ngũthoma Genesis chapter 38 Ngai nĩ arumire Juda nĩ ũndũ wa gũita hinya wake thĩ rĩu wekĩra hau atigĩra ũgĩciria nĩ mwarĩ wa nyũkwa nĩ agent ya Saitani wanengere akoha athiaga ciĩka maũndũ ruciaro rwaku nĩ rwathira rĩu ũgakora wĩna mbara ũkarigagwo nĩkĩ waheanirwo gwa Saitani ũhũragwo nĩ mũndũ ũtaramenya nĩ kũ irakũria kĩ athiagĩre ndagĩtarĩ agakwĩra spam count ndũrĩ ĩni rĩu ng'ano ta icio ti njega rĩu rĩ athuri matikĩigue hau makĩmenye atĩ ũkorage mũthuri wa mũrora thura yake no ĩmakie mwana no ena kaikiganaga ona tikahathaka nĩ angĩ manga nĩ ka GB 1 GB kahana ũkarigwo nĩ kũnagwo ũnagĩte ĩni mũtingĩ compete na mũkaguo mbere mũno na ũguo tondũ ndaricikana atĩrĩrĩ twathire handũ mũkawa-ĩ tukiona muhiki aumira we muhiki wina thura personal oikaraga taikaraga kwa Ngai okaicera aumira jana na kiria na thuti ahiki aria twari nao mora Ngai ruo muthurima aregete tukunyona akonaga kahana uguo ni maundu mau no ende andu mamenya atiriri Saitani ti mucongi niguo riu andu matikeciria ati andu aria athaka ati ni Ngai Saitani ndakwe mucongi korwo ma bring muno angihituka handu mundu wothe ni amwendaga to ni ari kindu gia kuguciriria ndiona ngithoma thiini wa thimo 5 ni iraria uhoro wa muka wa maraya kiria ahuthagira kuguciriria rume number 1 ni kanua gake gathiririkaga ta uki ciugo iratiririka atari wogitwo ndungitwo SYMO aka paraphrase agacoka akehaka mane maranunga wega riu nie ngitwo basi no makuguciriria basi agacoka riu ningi kumania na hau ni maitho makoragwo mari mauhi kio marengaga mbutu ici akandika question mark ni mauhi arakorwo na maitho mangi do you think I am tuitho tarahinga uguo na njikariro aikarira njikariro riu cieho ni irongererwo ni rakiongererwo haya mwanake mwarakionire irie ndaga aramuma thutha mathie rumu athie rumu ni athambe cia kando iria igwo kando
mwanake acothereria arona tiguo nguonete araguruka gukirionete arwandu maragia ni itu riuma ho nithire mundu urakenio ni kirota nyoni niguo riu ni maguthagira njira icio ciothe cia kuguciriria arume na guikia arume giterengi-ini na mundurume uria murakari na Jehova rekagiririo andu anja mamwanange koguo ni wega kuhiga na urire andu acio kinjuthubu na ndukanaheane hinya waku kuri aya matari tha Biblia kwanza iramera matiri tha koherethwo akauga ni nyonete maundu matatu ngiringithania undu no uyu ungi no akauga atiriri ni ethete mundu gatagati kandu aka ngiri imwe ndonete ono mwe ndonete ndiwe ni kwandu monaga na akauga gutiri undu ukirite gikuo undu uyu ukirite gikuo wa mutumia wi ngoro etaria ta mitego na moko mahananga mundurume murakaria ni Ngai akumbacagwo niyo uthindaga ugatuika muhoi wa nganyuka irio ugatuika oinage rwimbo rwa JB Fatuma na Nyambura mwire tu aki majetaga mudozi riu ni ngomaga niguo witiranite pira-ini cia nyumba tarwogire gitikagwe ukora mundurume mugima mundurume wina nderu ta Pastor Shamba kana Bishop Shamba arathie nyumba etagio kibande na ti wira aretha wathi kuoya rumu ni rumu athi kuoya ugacoka ukahota ritari itahanaine ni ciarogi okanago itinetio ciaki na no afford kugura gwaku actually this shows me waganu ni very expensive niguo waganu wi goro muno waganu wi goro tondu riu tariu no ngirora mbiri andu marihaga rumu wariha 5,000 for hours yes it's ne oru magokona macio matari thiti kabandu matige na no turi ari uhoro wa njera yo tharia no wanjikia magero-ini ino ni njera turi miaria ukunjiraga aikoro hihi what are you supposed to do wina maroho marakurumirira riu maroho niho mundu ufatare mundu wa Ngai aririe muturire waku na agukathe tondu na ithuothe gutiri mundu utari ugwati-ini na taru tawe wina gakari wonekana ndi kana ni riria wathia maguru ta ng'ombe cia guthinjwo ti mundu wari na bata nawe no onaga ukirugamio niguo na iretu anio mandate thini wa Isaia 3 iretu makinyangaga na rari na maitho ma uhi ne obani Ngai arauga ni akamaheta nguo koguo naona magithii menu-ini Ngai umahetete akamaheta nguo na ni akagutharwo totia rwao ni urathi ruo totia ruguthwo ni ruguthwo akagutha haha mage hakiri mundu atugugage koragio ugikoma na thoguo nigetha wamukire kirumi gia kigirari maundu mane marito my brother no ri turari ukoro wa demonology uria ciohaga andu ngoma no ri ungihota gwiteithura kuri cio tondu dictionary edefinaga muguruki ni deprivation from norm ni gwika maundu maria matari ma kawaida he mundu ronekana sound ukaruta mutumia waku guku kamucareria maratathi agathii America ugathii kumutera kuu andu ni muguruki ukuruka mbere ya andu na arume metwo gathii nicio wina cio woyaga atumia ukidampaga ugiteaga you are mad konyo no gutiri history andu mathia mathare ri wi muguruki niguo ni tondu mundu ndungite ciana ciaku wi nomo niguo ona mundurume piu to not unless wina gathina ka mutwe gucira mwana utwaragwo kwa fida utwaragwo igotini muracirira mwana ukireka nyama ciana ciaku ai brother bata waku gukorwo guku thina niki ukireki ugu wiki ugu na ni hokori koheretho iraria ikoheretho ithathatu irauga mundu no ature miaka mingi muno guku na ciana igana rimwe na akaga gugathikwo wega mundu ucio akiritwo ni kihuno we wi kihuno you worse than an infidel what is your value for guku thino ni kuria kumia na kuihuria thi I think a man need to know what is the purpose yako niki niguo na indo ici wena cio icio ticio mundurume it is the children that you've brought up ugiona mundurume uteaga ciana mundurume ucio ena gathina ni munage niguo witchcraft is on a higher level ugatunyo tonga yaku riu aria gwiraga mitukundu imathia barabara maguru methe ni ta momotho tondu mutwe waku ni muguthe niguo tombo dura coordinate niguo yes theology ria tukandika tutikandika watiga mitoka na ngari kana na migunda yandikagwo mutumia na ciana nima you abuse your wife ugae mutumia ndari hakiri no wate ciana yes ni tuone wi mugi to mutumia oti mugi ciana rera
right no arume ingi twi ucogo na ti uru guko wina ucogo taru ngitigira njogo tucui ndingirera niguo ekanya ndonire njogo hatembei na vifaranga ikuraga njogo hatembei na vifaranga niguo ngicoka ngiona kangi kandikitwo ni ndiragira tumaundu ngatheka ndiika ati njogo kuku ni kuku njogo ni jina kuku ni kuku njogo ni jina koguo mundurume ri you are not just a man urugamaga mbere ya andu wiragia andu ati wi muthuri wa urutete ngamburi cia kiama no watire ciana kugia nderu ti kuga wi muthuri tondu na thenge ni ri nderu ona utura miaka thi no guku miingi ti kuga ati wi mugi tona kagogo ni gaturaga niguo you see that koguo ri Ngai ni arenda ciana icokerere maithe na maithe macokerere ciana ciao na magongona manduma magiko tutige maundu maria mothe magatuma urigirate umuthi uraina mirio ukahitukio ugetwo maritwo macio retwo but there comes a times you be alone na it's high time umenye wi munage umenye hero ho kumite thutha okoro umite kwa guka wanyu nikio ukenaga muno ati guka wanyu ari na atumia ingi nikio ubanite ti kumbana ni kuthurwo thuritwo ni Ngai niguo and actually kiro ngitigira ciana ciaku ti utonga uria wi naguo ni kwenda mamu wao niguo nawe mutumia ukiro ngitigira muthuri ciana ciaku ni kwenyihiria muthuri niguo that is the best gift ne ndakuruta undu umuthi no wanduta undu munene muno na wabata muno na toni nginya mwiroreri ni njue ni ruta undu munene muno na topic ino ri ngwicire next niyo tuguthi tondu andu aya ni marenda kunderigwo kuma kwa empeja we mutumia wothe uratega areciria ati ndagira gathurie ne kwao wira ucio uraruta ugathomithia ciana nduri kirathimo serious nduri kuno gutunyana ciana cio no igakugia you need to repent na uge kwe Jesu wirwo mutamutumia urerirwo thie mwari wa ithe tona ndukanacoke kwihia mutumia taru wigitwo ni muthuri no mahitia ndu he mundu uracaya ni undu waku kiriro kiu iru affect you eni yana waku tia story cio cia sponsor this is not godly way it's not the Bible way yes ya ikoro muthuri ni akuire mutumia ni akuire na we no woya muthuri ucio no ru we ni kumuria uramuria we saprophyte tona ndu parasite you are a saprophyte mundu ni ari haria ekete ati atungatete na riu ri ni wega andu makigwa uguo na makigeria kugaruruka andu ni mere Ngai ni arathimaga nima ni guikara na ngari ya GK ndigatuika yaku na brother no matter how you frame it mo maraya kioro ni kioro brother ndu hindi ungingemeria mai brother ona kingiako ati ungi ona kingiako bani kio kuria hirito ni mukawa presidential suit kioro ni kioro that is what na nginya kire twathiaga gicagi ini kia irima no kioro ini na arumia mejina ni kugwira ati ona ni kuigwa raigwa ndona ni kuri arumia ona utumifugo mendete kuigwa to benten ona yo kina kirumi kia biu tondu ndugacira mamu wanyu ndugacira baba wanyu ni migura ate na ngima. You see that? Ma. Mandiko ria maugaga ati ciana cia mbegu ni ati uguo noguo ihana iracukite ta migwi thiini wa Psalms 127 verse 3 niguo chapter yo ndigatuika fulfilled because of careless life na romiegi me justify agati ukoya kimama kina ciana inya ati soronga aci ni mwendana ciana inya uratwara ku brother kwa mutumia wena ciana inya na ti ciaku ni cia muthuri ungi Nita kugura mugunda wina cira uthiage hearing na mission na muciraikire ni ukohwo na cira uyo na ti waku ni wende neno ni thirikari ukahurwo muthenya mwake urwo aikorwo ni ndoraga mutumia wakwa na ngarwa ciana na ni ciakwa tukicukumana ukona ciana ciangurira maitho na ni ciakwa ikoti ciakwa ni ukoroka ungegothwo wage gwetekia nikio athuri ingi marakuona thitha tondu atarire mathabu macio nyoni njuge ndiakaga gitara iguru wa irigo ikuru nimenya ri ni rigutemwo irigo rikorete ndiakaga gitara hau nyoni irakirure kona giki kiongoro ki hakuhi gutemwo riri hakuhi gutemwo wewe mwire tu athi kwenyitirira gatheniki tiga maundu macio mutumia urajakire muno ajiri ni ndikuiguo ni gathuri kahana gukwa ni getha njoe maratathi ke Ngai wakwo kena ndathime
Niguo. wagwa thiini wa turapu wagwa thiini wa mutego mundu mutigaciara nake na Ngai ni arathimaga cua arathimaga biũ Ngai nĩ onaga ngoro ciitũ we nawe watengerera maundu ĩni uria gembia cia ndona ona Abrahamu arahĩngĩcirwo nĩ mũka marakora na ũrĩa marakoma na Ismaili meidi arũmĩra makomaga na meidi you have a premature personality ya biũ ukoma na meidi akĩrĩ mahĩtia moru mũno na nĩ kũnyarana mũkaguo niguo ĩni nĩkĩo ũrona kwĩna judgment nyingĩ ũũ na rĩu Ismaili makoma Hagari makoma na Abrahamu ithe wa itũ agĩtĩkio baciaro nĩkĩ rũciaro rwĩ haro na no rwĩtagwo bila sababu gakĩrĩ ũhoro umire sababu bila sababu ĩni na tikuga atĩ andũ acio tondũ atĩ nĩ magĩa na atumia aingĩ that's the way to go ili iwe funzo kwa wengine gũtirĩ mũndũ Bible yaragia wanakona atumia aingĩ hena ngoga nĩma aigua he thĩna brother njohero ciaku atakĩrĩ bearing atĩ nĩ ũkwĩhiũria ĩni kwĩhiũria utakwisha brother utakwisha kũrĩ maibuti rĩmwe guo ũkoragwo rĩmwe tu ibuti rĩmwe hinya waku ũkoragwo thiĩte mũingĩ mũno nĩguo na ndanakwĩra ndũngĩkua nĩ kwaga sex no sex no ĩkũrage ndika nĩ wenderirie ũguo nĩ werire ĩni rĩu koguo nĩ gwĩkinya na kũgĩa na discipline kuwa na kiasi ndĩona nĩ kũrĩ atumia mataiganagĩra nene ahiku makona parking ndĩ ciothe no parking ũngĩmũtiga hanini ũguo nĩ etĩkĩra ena gwake ĩyo nĩyo ĩtagwo njangiri ano ĩkũrage ũyũ njangiri ĩni ĩigua mũthuri nĩ akorirwo akuĩte tondũ nake mũtumia angĩmenya you know what mũtumia akĩhave sex have sex hatarĩ gĩtũmi atumia matihana arũme when a woman need to have sex there is a reason no arũme we have sex because there is a praise those are two different things nĩhonekana handũ ona ndũrũme ona ndũiguaga ndũkoraga mategaga na gũkũ akĩmũria no tũrũgame na hau ĩni na nĩkĩo mũtumia ũngĩona uma nja ya kĩhiko chunga sana mũtumia kũmũcokia mũciĩ no Ngai okire no arũme ona athiĩte nja nĩ macoka tondũ arũme matiumaga na ngoro maumaga na ciĩga nĩ ciĩga ithiaga ngoro ciao ikoragwo cirĩ mũru agakorwo ngoro ĩ haha no kĩĩga kĩrĩ kĩnako no atumia matiumaga na ciĩga maumaga na ngoro nĩguo we ĩni ũkĩona agĩtĩkĩra mũthia level ngoro yake nĩ yumire mũciĩ this why no man can afford gũtihia mũka mũmenyete kĩuma kĩa ritho nĩguo nurture and kũrania nake nĩguo tona no marĩ okawana makoragwo nako ona igua mũtumia akĩra mũrũme ndũnjĩciragia ta rĩu ingĩkua brothers ciaku atumia ingĩ makorwo moĩ athuri onao magakua mbere mationaga magĩkua nĩ nĩ korimũ rĩu akũrĩte rĩu ũngĩkua ũngĩndiga atĩa no ndaratua we no akue mbere nĩ tũrĩruta arũme kwĩbanga tondũ rĩrĩ arũme aingĩ matiĩbangaga nĩguo nĩnjũ nĩtũgũcoka haha next time ĩni na nĩndona twathiĩ wega mahe namba ya thimũ Bishop really mwathani arogocwo nĩguo namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 24 1120 0723 24 1120 thank you muno na ngwĩciria maũndũ marĩa tũraria nĩ mega mũno tondũ tũraria maũndũ ma kĩũkristiano tũkaria maũndũ ma gũkũ thĩ maũndũ ma gũteithia tũkaria maũndũ ma ũndũire ũguo tũrathiĩ tũtukanĩtie ũguo na it's a very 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 wonderful teaching na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmũrehe maũndũ ta maya wamwe mũrathimia arata aitũ na nĩ tũmwendete mũno makĩria thank you njĩtagwo Kamau Kamori wa Tayari Land and Housing ũmũthĩ nĩ ndoka gũgwĩtĩra product twĩnayo njerũ tũramĩta Matu Phase 9 nĩ mũgũnda mwega tũtinĩtie plot cia 50 by 100 we on limit 400 kuma Rami nĩ kũndũ kwĩna neighbors kũndũ kwĩna maĩ kũndũ kwĩna thitima tũriganĩtie na cukuru wĩ haha wa Mũthĩ primary ũrĩa ũkũgũra cash tukamwenderia 130 nake wa installment 150 wa installment abuku na 50 balance yarĩhe na mĩeri 6 ũngĩenda gũtũkinyĩra na namba itũ ya thimũ 0715999909 na no tũcerere office citũ kũrĩa Thĩka kũrigania na Crevas Inn Hotel hakuhĩ na Shell petrol station building yetagwo Mco Plaza twĩ 3rd floor room 303
ngakimwira mwe karibu na ndugetikire project ino ya Matu phase 9 ikuhituke. Karibuni wote tayari.